kiugo kia Ngai kimwetu ni muoyo, ni kimuri gitumurikagira njira. O uria urakigua gugithoma ona gugitaukwo noguo gigwakaga makiria. Nyitanagira na Kiarie wa Prestige o muthenya tabarĩra-inĩ ya Kwenjera kiugo, agikurehera ndungata cia Ngai kuma ituri ciothe cia thĩ, igatamburukia kiugo, igakienjera, we nawe ugataukwo ndutaroi. Kwenjera kiugo o muthenya mutambo-inĩ wa Pacific Waves Television, a place of nourishment. Muthikiriria na muroreri wa Pacific Waves Television, imwe kwa imwe kuma guku Seattle, Washington, ndakugeithia hama ritwa njitagwo Kiarie wa Prestige, na ni mahinda mangi twoka tunyitanire niguo twenjere kiugo kia Ngai. Na muthenya wa muthe tukuigurirwo na kiugo kia mahoya niguo na mugeni witu no ndagikoretwo mugeni. Siku ya kwanza nilimkaribisha, siku ya pili nikampea jembe, leo ni yeye amepagusa ofisi. Utukatiri gukunyitoga ni ugeithie muthikiriria na mwiroreri ucoke utuhingure na kiugo kia mahoya. Thank you muno. Ni ngwenda gukugeithia mwiroreri na muthikiriria witu haria hothe ratuthikiriria, kwina na matuthikiriria me guku America, kwina angĩ maratuthikiriria me Kenya, angĩ Tanzania, Uganda, ona ndona andu angĩ nginya me kuria Gulf. Mutambo uyu ri ni uraiguo, ona angĩ ndona me kuria Australia, na nitugucokeria Ngai ngatho ni tondu wa gutuhe kanya na mweke uyu nigetha ringi tuke na tugie na ihinda ria kugwatanira nawe kiugo kia Ngai, na ndi na witikio na umiriru wa kumenya ati Ngai ni abangite ona umuthi guturuta undu na nigetha turathimwo. Tuoka twikirite nguo ici ti tondu turi akia makina, no tuoka ndiura twekora twikirite uguo nakuo ndukae gutujaji. Ko mundu agitujaji tukuga ucio ni murugamo wa mwandiki. Ucio ni murugamo mwandiki, ti murugamo wa session hapa civi. Na tondu tukiri mahinda-ini maya na kimerere gia wikirwo nguo ici tutiragurite ni tondu wa mahinda maya, no brando no gwikora twikoraga na Ngai akiri mwega maundu-ini mothe. Tukwenda kuhoya nigetha twambiririe programu itu na ni Ngai ni guturathima. We haria hothe uri tuteithie gushare show ino, na tugaga thiini wa horo-ini uyu ati kanua gaku ni ciara ciaku, kanua gaku ni ciara ciaku, hutia share na andu aingi muno nigetha turute horo ra tukiruta tuhe mwithuothe na Ngai ni guturathima. Bonga I mean bado ciaku itikurira tuhu, we wifi ni mathaa maku matikurira tuhu, kwina undu ukumenya na ni Ngai witu ni guturathima. Ge tuhoe ni twagucokeria ngatho muno mwathani, ni twagutia muno ni tondu wa utuhe mweke na ihinda ringi mwathani nigetha tugie na ihinda ria kwiruta kiugo giaku. Twahoya ugi no menyo no taukure uma na kuri we thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani ukorwo wi iguru ria o mwe witu, huthira nimi citu mahinda maya mwathani tuike kirathimo no tuike teithio kuri mundu wothe gutuona na tuthikiririe thiini wa ritwa ria Jesu. Twendera andu aku kirathimo haria hothe mari, aria me gukwina aria me kuraihu othe Ngai ni twamarogoria kirathimo giaku thiini wa Kristo Jesu. Mwathani twahoya ona twetikia. Amen. Amen. Yes. Mutungatiri gwenda utambure andu eri kana atatu soke ututware kiugo-ini. Good. Wapere ngora gutambura mundu na tugishare ritwa nake Kinyanjui Kongo. Ucio ni mwanaka wa kule gwitu Gatundu. Wow, Kinyanjui Kongo no umo wa mbere gutonya mutambo-ini ndare roima na netonganite na Pacific na eto maundu tugibangaga nake. Good. Na mwarithi witu ungi umwe handu na uretwo Zipora mwihaki onake kuma riria atonyire ndare ya roima. Ni ndirona mundu ta John Muthaka, ni ndirona ta mundu Makruzi Gina kuria Kenya. We Makruzi Gina ri none of the officers IBC. Okay, uleko haha eretwo atia Makruzi Gina. Okay, ndi moy Makruzi Gina ndakugeithia. Ni murugamiriri wa ithurano ya kuria gwitu Kajiado North. Okay, ni urugamiriri itura riu na niwe gukimeraga menyugi ino na makinyira imwe kwa imwe kuma United States of America ku Seattle. Mundu ndakanasiyo na hakana ni kana Mombasa. Acha huko ni kuria gutari ngi nyingi uri wa matawa niguo na wake ona ukihana mundu akaneruhaga na akongerera kiria witi
na kiharage ga maundu mangi makariganira maundu mangi makariganira kuhaka rangi wa iratu tondu guku gutikiri rukungu Ngai ni mwega amen yes ndona mundu ungi waingira gwitwo Rosemary onake ni ingira Rosemary wa Ngari Rosemary atuthikiria mwana uriku ndanatwira ona ingira na tukwihoya tutikana mwamba ni uratukinyira wega ni wega utwandikire no twire kuri uratuthikiriria uri igatuhote guthi na mbere menyuge matwire kuma piwarap menyuge rakinya atia kuma kuria Ngongu kuma Gatundu ginya haria stage handege Gatundu matwire menyuge na nenda cia rora iramakinyira atia na kuria irima-ini cia Ngongu Rosemary neuga ekuria +254 okay good karibu sana karibu kwina undu mweru tukwiruta umuthi na nijue Ngai ni guturathima tondu we ni mwega aha ate Peter na kera tuthikiria eko aiwa aiwa kana kamwana ga gwitu kuria igegania Christian Church right mo edugata na Ngai wetwo askofu turakwona mundu wa Ngai karibu sana karibu na toiga andu mashie ndio waina ne twakwona na waingira topic ino raturuta muthenya wa muthiri ni topic ya bata muno niguo kwi maundu moka magicokeraga thini wa pattern ya family ya muturiro wa mundu niguo na we tondu ni uhigirire na ni urekite research undu ini ucio ri ni gutwira tugeka ni mathabahu kana niki kana ni mehia niguo na mundu wehirie na andu baguka makiuria Jesu no ari na mahitia ni ithe kana ni nyina kana niwe no kumenya maundu macio mothe ni tukwiruta ni turona Mary Gatama na Kiarie kuria Githurai ore akora handu riri wathi haria kawa wendanire oima haje ciumire hau uringe hau uguo mathi yake mana mami okay aya ndahona Florence Pauline Kenothia na kana ingira aratwira oya njira akora guku ciato na nindikimwiraga when I grow up niguo I'd like to meet her na twina Wilson Irungu na Kiaraiga ni wega mutumwo thina mbere good riu ngwenda tugwatanira kana turute uhoro twandikite screen-ini yaku uhoro wa ku deal na pattern thiri korwo thakame-ini kana thini wa bloodline na toguo woria kwi maundu ungikora makoragwo family-ini magaikara magicokagira tondu pattern ni undu uraikara ugicokagira ihua nigetha rituike ihua rikoragwo riambiririe ri ihua rimwe rigecokera ringi ikuru ni twathomithagia uhoro wa regular pattern na irregular riu kwi mahua maya meha ni regular tondu rigecokera ihana uguo niguo korwo kwi maundu makoraga family ugakoraga mangi ni regular undu wari na nyina na wari na cowe uga kwi nyina kuma kwi nyina urorete kwi mwari na mwari akwimenyerera ri urunkinyerera mutukatiri no mwaka makoro ni maundu maria moru turandira maundu maria moru tara kugia mahathari wakoro gwa soso wanyu ni kwari mahatha ti moru to makoro mothe me moru kwi maundu mega makoraga family kwi maundu moru makoraga family ugakora atiriri undu ucio ungia kwa addresswo ri uthondekaga gituro no undu ucio ungia addresswo ri no uthondekaga gituro ni gituro githuku twitaga domain ukagea na gituro thini wa family yo riu undu mwega ri wenda kwa addresswo nigetha ukina gituro uture undu moru ri ni wenda kwa addresswo nigetha umunywo tondu mandiko magiga kindu kiria gitahandirwo ni ithe witu no mokage ka munyu no riria giakirirwo ri kiuru kiu githondekaga gituro na githondeka gituro ri igathenia ruciaro ruu na njaru ingi igo na ni wega tu make disclaimer ha mutungatiri ni tondu wa muthikiriria amenye gituro giki tu kwenda ku break kana pattern ino ri tire ya undu ile ate kuhurwo na tatha aca kana kuragirwo nyungu turari horo wa ku address maundu na njira ya kiro spiritually ti horo wa kuhura tatha kana ndu aca ni kimandiko na no turuta na andu aria mari mbere itu riria kiundu kiu giathorokire gituro ri na kiundu kiu gikorwo kiari kiuru ri kia addressirwo atia right kia addressirwo atia tondu na shaitani ni ahuthagira kindu gitagwo riri kuhuthia ni kuo gitagwo na githungu ignorance ukamenya tondu ignorance juga ni maita meri
kwi ignorance yakwa ukorwo uwi na ndui na ndui na kwi ignorance ya kumenya no ukahuthia horo cio tacokera we ya mbere ignorance imwe ya mbere ni yakuga atiriri ndui na ndui ignorance yake ni ya ukorwo ati ni uwi no ukahuthia horo cio ni ona hena thina no ukaukirira ukoiga atiriri uyu aka ni wendo wa Ngai ignorance yo ngiri ndaiga ni ya ukorwo ndui na ndui right ukuna ndo masafaga yo na shaitani yahuthagira kwaga kumenya gwitu kana ignorance nigetha hingie muoroto wake mandiko magatha my people perish for lack of knowledge ni rikunio ya mbere kana ni ya keri riu ri no ikorwo ciciere to no mamenye no mundu ahuthie na mundu ngikiuga atiriri that God will not lower his standards to accommodate with your foolishness tete tondu ndui ni kuri undu toyo ri ati nduri kuo na ndaiga atiriri shaitani still ahuthagira advantage atekaga advantage ya mundu ucio toy getha amutekera advantage nigetha akurigisha nigetha rukanamenye nikio Jesu igire atiriri ni mukamenya uhoro wa ma naguo uhoro wa ma ni ukamukura kuma kwa the truth shall set you free riria mundu amenya uhoro wa ma ri ni ahotaga guclaim freedom yake nake shaitani ri akamurekereria na mandiko mangeragia tondu maugaga atiriri and whoever the son have set free is free indeed uria muhore ni muhore kuna koguo maundu ma uraturuta ri mundu uria kumwigua ri na neki uria mandiko megutwira ri a break pattern iyo ri ekuohorwo na tuke ni muhore kuna ni muhore na wega wa one atiriri wona wohora ri uhinguraga murango nginya kuria ciangimena kuthutha tondu njuga atiriri undu uria wothe thina wothe ura wonaga kwina muthenya uria wambiriirie na kwina uria wahingurire murango nigetha thina ucio tonye kubataranagia mundu ungi ukurugama getha hinge murango ucio getha kuma hau ri ruciaro ruri thutha ri na uteithike tondu no mwaka tukorwo turi andu metagwo generational thinkers andu meciragia ni tondu wa njiaro ingi igoka na tugature muturire waku tu wicirio nacio angi me thutha tondu njuga atiriri ometa generational thinkers korwo Adamu ne ahotire ku deal na shaitani nyoka a snake muda-ini wa Eden tondu gwetetwo in the book of Genesis shaitani yetetwo a snake muda-ini wa Eden ko ne ahotire ku deal nake tutingethinagia ni shaitani agedirie nake atia agedirie nake ni tondu wa riri waku ko ne mahotire kumutoria wara wake ni mama however no muthuri still na thina tondu nake na rehirwo tude na kiria na no aheto instructions kone hotire kuruga ndatikire charge kone hotire kuruga mutego ucio na mwire uguo weka uraiga ti horo wa mari tondu we ai na mayo horo wothe ri riria tekiririe kuthikiriria na akigia na doubt akidauti Ngai hau no thina waingirire right no kone hotire kudiru na nyoka mugunda-ini ri agiofa kamire ri thina uria tukoretwo twina go tondu ungirora thini ibuku ria Genesis ri etetwo a snake no thini ibuku ria Revelation ri riu ni ikurite igetwo ndamathia kana dragon na dragon ina ciongo mugwanja nona no ni tondu wa ku fail kuria afirire no go niguo kuhana andu aingĩ ri mona thina waingira ri na mona kiambiria kiondu ri handu ma wa address ri ni gukirira maukiragira undu ucio thia ugikuraga na finally ri o cost family undu munene muno right ndikwenda twari uhoro ucio ri no he haria ngwenda twari uhoro wa hoi no retereke ngerere haha ungiuri uhoro wa family ya Ibrahim ithe etagwo Tera na ungithoma mandiko ri monanagia Tera gucia agiciarwo ri ithia muciarire na miaka 29 ithia waciarire Tera amuciarire na miaka 29 no we ri aikanirie na agiciara Ibrahim ena miaka 70 kama ke Tera agiciarwo ni ithe ithia muciarire na miaka 29 na ugitara njiarwa 10 na hau mbere ri average yacio ri
ciaciaraga ciana mena miaka 35 no riria gwakinyirire gwi Tera ri Tera nigetha ciare Ibrahimu ri amuciarire miaka 70 wanyita undu ucio ri ukihiuka murango ukihiguka Ibrahimu guciara Isaka ri amuciarire miaka 100 Isaka ri riria adiscovery arikia guciarwo ni ithe guka athie aturia history ri inu shaitani kana kiundu gikendaga guikarira Isaac nake agacira mwana ena miaka 140 tondu akinyia miaka 40 ri niguo agurumukire na mandiko moigaga akihoera mutumia wake Sarai I mean Rebecca nake akiohanda tondu ari thata na tiga hoire tiga tekire initiative akinya ikinya kiundu giki giathondekete githondeke giture kimanyariraga nona riu ri nguratuthome ciugo thini ibuku ria Mathayo 22 na nigetha kuma hau turute undu wi thini wa mandiko maya ina Ngai guturathima karibu sana muthikiriria witu na mwirori witu uhoro ni guturora twaranirio muthi na ni njui ni gutuika wa kirathimo kuri o umwe witu thini wa ritwa ria Mwathani tukumaririkania o ni mutambo uriku coke tukuhe mweke tutirenda kuhuthira mahinda maku muno. Ino ni session ya Pacific Waves Television. Uyu niguo mutambo uri uratambata kahurura thi yothe handu ya ruma. From the raging waves to the shores of Pacific Ocean, then to Seattle, Washington. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Of nourishment. Karibu muhujia. Thank you muno. Kwera tuthome ciugo thini ibuku ria Mathayo murango wa 22 na ngura tuthome kuma muraini wa 22 guikuruka inya na hau kianda mandiko mekuga atiriri na muthenya ucio Asadukai nio aria moigaga ati andu aria kuo matiriukaga magiuka kuri we makimuria atiri murutani Musa oigire ati mundu agikua atari na ciana muru wa nyina ni athambie mutumia ucio nigetha acokerie muru wa nyina mbeu riu ri gwitu ni kwari andu 7 a nyina umwe nake uria mukuru akihikania agikua na ndatige mbeu agitigira muru wa nyina mutumia na uria wa keri ona wa gatatu ona ningi othe nginya uria wa 7 magika o uguo na thutha wao othe mutumia ucio ona akiagikua riu ri riria andu aria akuo makariuka ri mutumia ucio agatuika wa uriku wa acio 7 ni gukorwo akiri mutumia wao othe nake Jesu akimacokeria akimera mukuhitia ni undu mutiwe mandiko ona kana hinya wa Ngai arorathima kiugo giake amen uhoro uyu ri ti ngerekano uyu ni uhoro wekikire riria Jesu ahunjagia guku thi kana turaga guku thi na mandiko moiga gikorwo ni andu amwe metagwo Asadukai aria matetikitie ni kuri uhoro wa kuriuka kwa andu aria akuo na moka mena kiuria nigetha mamutege na manye tonegua maigua akiaria uhoro wa kuriuka kwa andu aria akuo makimwira murutani kuringana na watho wa Mutha ri woigite atiriri mundu angihikania ri na akue mutumia ucio atagite mwana ri muru wa nyina ri noe mutumia ucio na amutue mutumia wake amuhikie nigetha aciare at least agerie kuhifathi mbeu kana ritwa magakimwira murutani twagukira ri tondu guku gwitu ri kwai na
family ya ina ciana mugwanja anake mugwanja no ria mukuru ri agithia akihikia mutumia na hikia mutumia ri ona matata na hiro kugia mwana ri agekua muru wa nyina wa mucokete thutha ri na akioya mutumia wake muhikia amuhikia na oningi matata na hiro ri na agekua wa gatatu ri ona agekota guo akihikia mutumia uyu agekua Mariko moiga othe mugwanja akiru ne atumia mugwanja anyi no mwe no mwe mugwanja o amuhikia akangauka atagite mwana makangauka na mariko mekua riria othe mathirire ri nake mutumia agekua kai guthiaga atia ndigwa andu bakiuga kwanyitana o rimwe othe ri marikia gukua theri agekua na niwe akwiyuria atiriri niki kiagiririe mutumia uyu akue riria muthuri wake wa mbere akua kana wake kana wa gatatu niki gatumire eterere othe makue kana ni wale ndithai kwira go huo ngoro ni wa red thai kwira go go do riu ri undu wa mbere ni atiriri ni kuona mundu uria mukuru ri he murango ahingurire na ya ngima mumete thutha ri matiahotire kuhingo so the pattern repeated itself ona no yakuyuria atiriri aya ngiri aya ngi gutiri wahingukire maitho one uyu ni ugwa kana mele ni mangaukite kana ana dawe wathi gutonyia kiongo ho wathi gutonya ho wathi gutonyia mutwe waku ho nigetha ninge nawe urengwo na nora muru wa nyukwa ni arengwo ni tondu riri uyu ni roho wokire no githondeka gituro thini wa family riko na gukiaga mundu ungidiru naguo tondu korwo wa kere na wa gatatu na wa kana ni mohigire ri at least ni kuri mundu ungiatigarire family ni yo no masafire othe tondu ni kwagire no mukuhigo kamai maitho nona riu mayoka kwi Jesu makimuria atiriri riu murutani tatwire kwarikia kuriukwo ri hindi ariukiro ri uyu agakorwo mutumia wao tondu kana icio othe ri akiri mutumia wacio Jesu akimera atiriri muthikiri ni etereire anja Jesu akimera atiriri muraga ni kwaga umenyo na kwaga kumenya hinya wa Ngai ni kwaga kumenya maandiko tareka tuthome ringi ati akimacokeria atiriri mukuhitia ni undu mutiui maandiko ona kana hinya wa Ngai hau niho thirie ri mutiui maandiko kana hinya wa Ngai you do not know the scripture nor the power of God tondu scripture kwi maundu iguuritie na hinya wa Ngai kwi maundu wikaga nigetha ukinyia maundu macio mothe muthia no hingure murango ungi tondu ungiona murango wa muru uhingukite wira waku no wahinguririo ni aria mari mbere yaku wira waku ni kuhinga uthukatiri ndikana ngerekano no ihuthike ona mundu ringi o handa aka miscarriage kana wakora family ya andu matahikaga one ringi mahika magate atumia kana magatigwo kana ri mahika magatigwo ni athuri kana makaima you see wakora ringi maundu mau ni marecokera you see na maundu kana mundu individual na maundu macio ni mundu maiginoaga niguo njugire kiria giatumire family no serve to this level ni tondu wa kuigino ignorance na njugire ignorance na mundu thiaga athi interview agatuika na banya gukoyo atatu wa mbere ikana mundu ona thio hikini makahe ikombe kana soda akinyiriro igathira woka mutumia ungira ku thutha oka akirogotaga ikombe na ndunyuite gugaga tiriri kiria getumire family no save ni tondu riria ndu wekikire kwi mundu wa mbere na wa keri ni magire kuhinguka maitho shaitani agiteka advantage kana roho agiteka advantage tondu mundu uyu wa mbere ri muru wa nyina uyu mukuru ri
ti mutumia hikitie ni roho na roho wokite wina mission ya kwangamisha family riko ino muoroto waguo wokite wina muoroto wa kuina family ona kumihukia nigethe thire yothe no makiaga mundu no mukuhiko kamaitho jamba mugwanja cingaukite ni tondu wa mwana wa ithe omwe mwana wa ithe witu omwe othe makengauka na magikua na magithikwo alafu roho ugicoka ikatia ugikua family yo kwi maundu maigana kuguo hero hota kuaga ko hau hero wa dominatete ni tondu wa na mission ni wokire no githondeka gituro na niguo ndiga atiriri family sigia ukorwo cie careful mahote ku address roho ria thamakaga kwao roho cio no matorie mena thina niguo wahota gukora kwina roho wa limitation limitation ni atiriri guku gutire mundu ukarikia secondary airetu mahiragwo mahu me form 2 na form 2 kana ge class 8 o hiyo gatonya kiria ona atika kigerio no anyita ndu ya cita go itari njiru kana mundu bangaga uhiki one ona arakaracirio o riri athi gwika uhiki ri koiguo ni kwaimira kiu kaumana nona tondu heroho uthamakaga kou ageni anake magathoma oria arete ku graduate ri ukanyitana akanywa vangi atuka munyu wa vangi na njohi na dawa riu maundu ta macio ri ni roho it is a spirit tondu thino wothe wonaga ri wina connection na roho either an evil spirit or a holy spirit roho wothe undu wothe wonaga na thina wothe wonaga wina connection na maroho na maroho macio muoroto wa mori tondu behind anything there is a spirit behind including what anything evil there is an evil spirit anything good there is a good spirit behind it right riu ri kiri andu maremwo ni gwika ni kuremwo ni ku address uhoro uyu makaremwo ni ku address ta riu ungirora uhoro cio kwaritie wa Ibrahimu ri family ya Ibrahimu ri ithe wa Loti ri who was a brother to Abraham riria ariaraizire kwina delay kwao na delay tondu ithe ri aciarirwo na miaka 70 ni gukawe gukawe na miaka 70 no guka wao ri we amucerite na miaka 29 na miaka aciange mari 35 30 uguo niguo rwano ruthiaga the 10 generations up to the 10th generation no rwe hakinyire ha tera ithe wa Ibrahimu ri amucerire na miaka 70 riu mundu gwitwo ithe wa Loti ri riria ariaraicire uguo ri we ri na address ri thino na njira ya kiroho awa address na njira ya kimwiri kuko muhunjia na kuga nitwagirwo gukorwo tuiguite yes tuga sense maundu mamwe tuka discern maundu mamwe in the spirit na tuka take action any spiritual problem should be addressed in the spiritual way thina wothe wa kiroho uaddressagwo umenyagwo urogo naguo na njira ya kiroho ungirwo naguo na njira ya kimwiri ni gukuraga tondu roho ucio ri ndwarekire riria muru wa nyina na Ibrahimu ithe wa Loti eciririe no asolve problem ino agitegera na akihikania na ihenya roho ucio ndwarekire ature akuire mbere ya ithe athikirwo akuire mbere ya ithe agithikwo nona na nikio kiratuma wone Isaac tondu ni agire no guorio akimenya thina uyu tu wa kimwiri na wa kiroho athire kwi Ngai mandiko mwigaga agithii akihoya Ngai ni tondu wa mutumia wake Rebeka na yoda ya mutumia wake kihinguka agiciara na ciarire mahatha akirihirio kinya ndire yo yagite kuo ya miaka 40 he muthikiririo roria kiuria muthikiririo roria tirire andika thutha wa hema ajuria ngure specifically ni kuri roho wa divorce na roho wa divorce ni ukuaga kiuniki no na gikorwo ndi ukoragwo kuo ri pattern teo ri eginino atia thina wothe niguo ndigatiriri any spiritual problem should be dealt with the spirit in a spiritual way ni kuga kwina kigongona kiahandirwo kana kihandite kuu kwao kiaragia horo wa divorce na gutiri mundu rugamagia kihiko kuu kwao riu ri eke atia muthikirio tondu aranjira ati arenda kuba broadcast ino oi
how to do to riri kigongona wathi wa share mundu ri urakora ndu cio status Facebook status ati watu wako na mashida squeeze I know Luana yeah wa share riu riu maundu ta mau atiriri ndaiga thina wa kiroho undiragwo na njira ya kiroho kigongona ri gikiragio ni kigongona kingi if there is an evil altar you need a higher altar kigongona kingi ki higher ongorwo ni kigongona kia bararitio kubatie kwa barario kingi giki demolishwo na giki kia barario kigongona kia ngai tatu he formula emwe ya kwa bararia kiu kingi ni gukinina giki kingi hinya ucio ni topic igi baita ya muthenya ungi tutikimeta ku next week to make about more tondu kwi maundu kwi njira igeragwo nigetha uhote kwa bararia kigongona kiu tondu twawambiriria riu tiurikia ngwendaga twambe tuthiru na uhoro uyu umuthi twambe tuone atiriri kwi pattern ikoragwo thini wa family to taru family no ri yageraga maundu matano kana matandatu ino tothoma thini wa Biblia ino chapa ici mugwanja undu wa mbere kwa na roho wa tha barrenness wagi wa ciana tondu wothe ri gutire mundu wahotire guturikania getha magie mwana na mutumia uyu undu wa keri ni uhoro wa othe ri ni spirit ya stagnation kwa na pattern ya stagnation kwi handu matakiraga othe stagnation kwi handu matakiraga mahanire ta mugiko maigirwo na makiroha mutigakira ha mutingitugikania noguo niguo na andu ingi mahana kwi handu matakiraga mathiaga na uria wakuhiria akaguthwo agacokio thutha ahana te kugura kaburoti nake ma ore arothe kwa kuhaka rangi akaguthwo agakua ona rangitura nyumba iyo yona tondu roho ucio no wamehitire igongona icio no ciaragia nginya umuthi ugakora mundu athukuma na thina atura na thina haria hana tathie kugia na break through ri ati no hote kugurira kana kiria kingiri ugakora mundu ucio ni ahingo kwina irio ahingirwo ndukananywa iria ndukanarĩa itumbĩ ndukanarĩa nyama na tumirimu tungi andu matahingagirwo githeri one mahingagirwo indo iria kuhingirwo tajereru ri ungihingirwo nyama matumbĩ iria sukari watigirio ki na ne higo no menya ne higo na ndukigo mundu ira sabaci ndukigo mundu ukite ati ndirahingirwo githeri one tamirimu ya ngoma ne ya ngoma tite ya ngoma ne ya ngoma we mutukatiriri tondu roho nda wahingirwo nyama matumbĩ ngima na ria mundu cio na thina ri nahingagirwo ore wage tubesa twakuria kire no wina thina uria kire kironeka wage pesa ri uriaga kirio renda ikitobe tutambure andu eri atatu John Muthaka aroria atiriri tomuthi murekera rangi wa ngoikoni tomuthi kurekera rangi wa ngoikoni na muthikiriria rangi wa ngoikoni ni yeru Wisariro ngorega ni wega mutumwo thii na mbere Jennifer ni atheka inamenya theka niki Joseph Muthe akora kuria karura ka nyungu Jennifer Gabriel ajira athikiriria e Olympia Monica Kiwemia ndakona guku mitambo-ini haya washiro mwaura akauga atiriri tuned in from Lakewood ucio anga etagwo Hilda Hilda hero Kiarie mwana wa ithe ito ngai akwende na aguturie bromash ino ni njamba njugaga atiriri njamba ti guciara ona guturwo cituragwo ino no ngima yuma mutu-ini oya imire Pacific na mutambo wake witagwo M86 Digital Media na ni araruta wira mwega muno kuria Kenya na namba yake na ni ekaga live stream nyakomerithingia machine cia sound system na namba yake ni gifungu mugwanja igirinya kenda ithatu ithano mugwanja gifungu mugwanja na etagwo bromash na bromash we ndronire ndamenya kura yaku we kuri ugaikia ndronire ndirakonire
Kiarie Prestige wagethio ni Alex, you are watching together. Ni kiria me mid term break. Turarehire school fees last week. Ciana iraingira. Kora tukate marairuka Friday no. Within 1 week ni mathi wiki ici. Na kingithie gicokerwo. Thiko na ite. Nimongererwo thiko. Nimongererwo thiko na ite. Mutungate Richard Mathen ndiramuona. Kuria gwito Matasia. Nani segatongo. Araiga tuned from Nairobi, sounds wonderful. Yeah. Ani wangoi agatugeithia na akauga mitambo-ine Richard Mathen no amugeithia. Na nani segatongo no amugeithia. Na araiga, and you look amazing, you man of God. Thank you. Koguo mugikiraga rangi wa ngoikoni ri. Bas, no the shouting ni unaoneka muno. Mere Shiro tuned from Naivasha, muthikire na muroreri ona mutambo wa kwendete mutambo wa Pacific na tutiguthie break ona hanini no ka break ga kumenyithia twiko muhunjia athi arekereirie agitwire uhoro wa patterns ici na ngene kumurathima. Pacific Waves International Television, a TV close to your heart. Most educative interviews, transformative shows, brings you live experiences to help you learn and be entertained. Pacific Waves International Television, a place of nourishment. Haya kuma korea umoja tu ndio wathi umoja tu mundu aisa ndarira basigana we haria railway Momoina Momoina mabathi metago Momoina ni umoja umo kuliko muthani wa kaifera aratuthikiriria Hadasa Keiro akaiga eguko onake na Hadasa Keiro ndakena nigukuona mitambo-ine ona Rose wa Prestige ucio ni my sister. Wow, that's good. Ucio ino wakana wa gatano kuma kuri ni ndiraririkana. That's good. Rebe tuli aciare tulenge muhujia thina mbere guga atiriri family no ri undugera kaigi 10 unduroge family no ya safaga thini waguo ndaiga ni spirit ya stagnation ni pattern ya stagnation othe ri he andu matakinyire niguo gugaga kwi handu family ukoraga he handu mataturikanagia othe he andu makinyaga nitha mekirirwo muhaka na magicorerwo raini makiroha mutigakira right aya ugakoraga project majagiria project ikinyaga handu hona itirikaga igatora ciakagwa miaka na miaka igakona ruciaro ruru na rurungi na rurungi no ku mundu koraga ajiria project ino ndirugamaga ithia irikite ugakora kanyumba karabata ta makunu yes na ti ati andu acio kwina undu maciaritwo special acha no ni tondu mamenyire thiri aya andu angiri ugakora ne undu ungi family na agera acemanagia naguo kana pattern matura ya mathirukirie ni kindu gitagwo bad luck kiundu kihana kimuti ore bathi gwika ni witagwo ndiro ni ta ndiro ne ndiro njuru tondu riu ri na kuna andu a mikosi ta imagine riu aya othe ri uria wethigiriria kuya mutumia uyu ndiro ucio ikamugutha ona Kamaru ni acemanitie na mutumia wa mikosi one amekuo no korogwo wi roho na to atumia ona arume roho cio ri roho ne wicenjagia Roso Prestige na ndikaria ati ni wagatana tukuma haririe that's good riu ri roho ri ni wicenjagia ni wigaruraga kiria mabatie kumenya family ni kugia na ritho ria kuona na gutaukwo ati watwira thina wa mbere wari barrenness wa keri wari horo wa stagnation bad luck na kindu kigigwitwo hard labor with no results tondu othe nimerutanagiria uthiro utarutanagiria ukahora mafuti ukamahora mothe na gutiri kindu kiro na ndona umithio ukahanda mithabibu ukahanda nduya ukaeka atia na gutiri kindu urona ukagarurira passion fruit waruka tukwiro ugeka ati guka ki aloe vera ukahanda na gutiri kindu urona ucio ni roho no bati kudirwo naguo it is a spirit no bati kudirwo naguo muthikiririo maragia othe ri mageragia imagine no mundu akinya kuhikania ni climax ya muturire iyo ni ikoragwo climax ya muturire tondu wa kura no wa thomithio ni wekwa atia no wa investirwo thiini waku na no ni climax uhikanie climax ekagwo muthikiririo maragia how do you separate yourself from spoken and unspoken words
in this pattern riu ri ici ni cia kiroho utwirire maundu ma kiroho mathiaga mandira na njira ya kiroho ogoro ciugo ciaririo ni mundu wa na authority iguru riaku ubati gucaria mundu ungi wina authority higher authority nake arivoke ciugo icio tatwa ni muciari tiriri Israeli ukirora wega ri mundu gwitwo Jakubu ri akinyira mahinda ma kwigaya ri tondu niwe wari ithe wa niwe kihuma gia Israeli ri akinyira mahinda ma kwigaya ri aririe kirumi iguru ria Reuben uria wari murio mukuru tondu he kiundu kiu murio ekite nona na undu ucio gituro nyariraga nyumba ya Reuben urumerirwo matikana ingihe matikana thereme matikana gacire undu ucio gituro manyariraga no mathumburaga ungirora ibuku ria gucokerithia mathani Musa ri ni aciarwo na acia tondu horo ucio we otherekaga thini ibuku ria kiambiriria uhoro wa Jakubu kuruma murio rigire cokanire imbere yakwa ario akwa nigetha muigwa maundu maria makamukora thutha mandiko moigaga rira tumurire kanwa aririe uhoro wa Jakubu amir mundu utu Reuben tondu wari mukuru akiuga we ndukana thereme uture we munini ndukana ingihe uguo uhoro ucio gitura umathumburaga nginya guciarwo kwa Musa Musa aciarwo ri agituika ithe wa Israeli wa kiroho he became the spiritual father kuri Israeli uria warumite Reuben ri ari ithe wa kimwiri Musa agituika ithe wa Israeli wa kiroho tondu mandiko moigaga atiriri makibatithirio Israeli makibatithirio itu-ini ni Ngai getha othe marumagirire Musa ta ithe na kuguo ri ni mamurigandite riria Musa akuhiririe gukua ri ibuku-ini ria Deuteronomy ri ungirora ri mandiko moigaga akimera macokanire mbere yake ciana cia Jakubu nigetha mere maundu maria amarathime atumura kanua ri kirathimo kia mbere ririe uhoro wa nyumba ya Reuben akiuga Reuben uingihe na ndugatuike munini ri uthereme koguo gikoni mundu waririe ciugo you need a person ciugo njarie ininagwo hinya ni ciugo ingi ikwaria mundu uroria atiriri agikoni muciari no ni akuire kubataraga muciari ungi wa kiroho tondu rai wa muciari wa kimwiri tondu nikio ndungata cia Ngai kia anointetwo na ikiheo authority ya kublake ko kiugo kiaritio ni muciari ri kana ni mundu ungi wina authority over you ri ndirabatara mundu ungi wina authority wina higher authority okay augukwo cikwariti yeah ona shirika tondu na kwenda kuria hujia marumaga andu mushirika angirumo ni pastor abati gucaria pastor ungi wina higher authority no mutukatirire ndibu shirika ri ngumenya atia pastor le higher authority gukira ucio wakwa authority tiganaine maguta matiganaine na authority tiganaine tondu guo maguta mahana toguo authority kihana yeah ukubatara ungi ukwaria maundu mangi abuleki uhoro ucio ngumenya atia tondu wa mbere ri aikorwo ni wa repent ri gutire mundu hetwo rutha rwa kurumana acha no gikazi andu we nduri ndungata ya Ngai vatoro you can cast twititwo turathimanage niguo mandiko moigaga twititwo nigetha turathimanage right riu ri point na atiriri ciugo njarie ininagwo hinya ni ciugo ingi njarie koguo kiuria giathikiriria eriri Bromash na Hadasa Keiro rigiatuka sorted out what if tondu Hadasa Keiro aroritiri what if ni mzazi and he or she is no more Bromash akauria atiriri how do you separate yourself from spoken and unspoken words in this pattern koguo wauga ethe a higher authority na ndoiga atiriri a biological parent aikorwo ndari ho nigetha augukwo ciugo icio ri aikorwo ndari ho ri ndubatie guthie mbirira-ini tondu ndangiaria
tondu uguo niguo andu mamisiragwo magatwarwo roho wa ngomi mageterio roho wa ngomi getha ciarie kana mundu wetanitio na ritwa ria kamundu gaka na mundu ucio wakuire kareherwo kahi no kuvataraga a spiritual authority wokari wa repent ni ekwaria na akavunja kirumi kiu akari undu ko muhunjia no gatiriri mundu ucio waririe ri agikorwe muoyo ri ingithi ni repent ka ugithi tuiguithanie ri augukwo ciugo icio ri itigia na effect ri stigirega na effect ni ciehera ya iriri tondu andu amwe maratuthikiria na kirumi kiu no moka gikorwo kina gitumi tondu kirumi gitari gitumi gitinginyita mundu mariko magiake hana ta thungururu ungiaria kirumi gitari na gitumi gitiri handu kinginyitirira ithuĩ tũraria haha rĩ tũrĩ aciari na arĩa maratũthikĩrĩria nĩ aciari nĩguo na twĩna andũ twĩna authority over them na ũguo gũtirĩ mũndũ ũhetwo rũtha rwa kũrumana koguo are we supposed to be very careful? Yes, tondu ndaiga atiriri Ngai ndatwitite nigetha turumanage, Ngai atwitite nigetha turathimanage. Haya na ndire na any reference ri no kuria ndiroria ri what if muthamaki wa bururi whichever country it is muthamaki kana king kana ki agiruma bururi no hakora hena effect ndigarie na mahasira arekeri ciugo sigikate no sikoro na effect ya bururi tondu wetisi tondu na authority of the country di hasha tondu cio ni tongoria umarite na kwi Ngai kuwe na authority mutongoria kwi maita meri kwi tongoria umete kwi Ngai mutongoria ko umete kuri andu tondu hau ni andu mare magone go separate kuri utongoria wa andu na kuri utongoria wa Ngai taru ngiuria utongoria wa Sauro umete kwi Ngai kana umete kuri andu kuri andu tondu nio maugire ni makwenda muthamaki utongoria wa Daudi kwi Ngai na kio gutuma wone ngoro ya Daudi na ngoro ya muthamaki na ngoro ya Sauro ciari igire ngurani right riu ri nigo kuringana na ungiaria hatari gitumi ndaiga kirumi ungiruma na gitari na gitumi gitingenyita riu ri tondu mwerekeri wa tabarero raja tutigite ndagika ici inya na andu mena ciuria ura ndirona tona bromash arauga ati okori we Jesu we muriuku ni ndenda kuona kirema arenda kuona kuigua supportive scriptures cia kuguko gwa ciugo na njui ndo kumwethera scripture imwe no kuguo no nyende kwira andu atiriri agikorwo we no ukorwo wina kiuria ungienda kuria iguru rigi topic ino mundu no ako WhatsApp mundu na WhatsApp for now tondu na thimu ya Kenya ndu na thimu ya guku tondu ngukite gucera guku njukite gucera no ndore guku no manyitana ya guku no ru acio mena Kenya no ma WhatsApp re no ya WhatsApp no ikorwo very clear very reliable right ungikiona ni mundu wa guku muhurire right na namba ya mutungatiri ni kire ne plus 254 mugwanja igire igire inyanya kenda kenda mugwanja ithatu imwe mutungatiri he undu utigitie to ndenda tukuo kindaya tuende tukiendaga undu igerekerera na kuona atiriri maundu maya mothe ri maninagwo ni mahoya mundu wa mbere igongona how do you approach God tondu Ngai niwe ungihota kunina maundu mothe ona irumicio cia ndira Ngai nihota gucinina no ndoiga thina wa ndoige ni tondu riri ni moimirwo nikio kira tumoigwe Jesu akiuga atiriri muraga ni tondu mutiwe mandiko na mutiwe hinya wa Ngai andu makandarite hinya wa Ngai na andu makandarite mandiko tondu mandiko ni matumaga tumenye horo wa ma naguo horo cio wa ma ri ugatukura kuma ukombo-ini tuhoka hinya wa Ngai ri naguo hinya ucio ri ugatuhonokia na ugatukura kuma ikurimi cio ciothe iria twarumitwo kana mathina maria tukotukira thini wa tukahingura page ingi njeru mere shiruraga nimesikia sasa be blessed okay ni aiguo cio na ndoiga atiriri thina wothe wonaga ri wina muthenya wa kiambiriria kiaguo na thina ucio ri ni kuri na muthenya wa any problem you see has a manufacturing date and still it can have an expiring date, so you need to trace back
na iko ni thina ukoretwo wi pattern ri urugame ukinyie muthia muthikiriria uri ukuritie agiko ni muciari na ni a pasire ri arori atiriri kuga tirabatarika sacrifice ri okay muciari agiko ni athire ri na ni ndathi kwi muhunjia niguo augukwo ciugo iria ri do I need to go with niyo itagwo mbegu seed acha sacrifice ni kindu different sacrifice ni igongona rero aofa kwa urona takwenda kumaanisha atia aroga so no sacrifice needed. Sacrifice is always needed na sacrifice ri ni kindu kiria uraruta wona waruta ri ukaigwa ni gia go cost ti ati ni getha ugure undu ucio urenda no ni getha uhakire Ngai ti kumuhaka kumuhakira to sacrifice to God wina muoroto ati niwenda Ngai atuke involved thini wa thina uyu no muhuje tukinyia hau tangikora he kaundu utigitie uguo ngukuhe mweke ngikora hena kaundu utigitie take 1 minute so ke uhoere bururi nirarikana kwena githurano ni turahoera githurano muno muno ohere tondu wa githurano turahoya thayo wa Ngai uthamake na Ngai atongoria andu nigetha mathure to muthamaki mathure atongoria niguo tondu maitho maitu rikiri makao marorete tukwi muthamaki tukariganirwo atiriri kwina atongoria guku thi kwina MCA kwina women rep kwina MP tondu mugithura MP muru no akamuhingica mukigairwo basari mungithura MC utari mwega tubara twakwa nyu tutikenjwo uguo ri no muhaka andu marore mundu ina kurite ko mundu eteka mucemanio irie ngaikiria o Tuesday na turiga andu mathure mundu wina kioneki mundu wina utongoria thiini wake mutongoria wina utongoria to mutongoria to utongoria makiringi niguo no mutongoria wina utongoria na ningi riri a generational thinker mundu ureciria njiarwa ti mundu ureciria we mundu ureciria watara we need to be generational thinkers yes mundu raigwa ati no ahande botha ona ngoro ti gukumiria ni kario ni acio ngima ito ruthina wa andu aingiri menda kuhanda kiria mekurio muthi no ti kiria kario ni ciana cingi ciroka taru bururi uyu turiri ndirona miti guku miti uraikugua ati mutu ucio wina miaka 300 na ni wa kuhandwo uguo ria wahandire ri ni aciritie nginya umuthi nikio tuonaga America hano uguo tondu yagirira na aria the founding fathers they were generational thinkers na Ngai arotuteithia niguo haya gituingira na kio kia mahoya good riu muthikiriria na mwirori witu ni wega muno tondu wa gutuhe mweke ucio waku na twaraniria nawe kiugo kia Ngai na ni tugwitikia topic ino ni kwambiria twambiriria Kiarie kahinda karia gukorwo ni guko ntuko tukindiri nayo na ni tuko tukuhoera maundu mothe na tuko ona ngwira muthikiriria riu umenye Kenya me Thursday no thigo ku tu Wednesday one no tugakorwo na tabarĩra ĩno same station same time na same place same guest and same host good mutambo-ini wa Pacific gekoro erekera thimo kia Ngai tondu Kenya ni hingo makirorete kumagara niguo na wala makiri guko age ona mama maratuthikiria me traffic-ini ama me safi sawa Ngai amurathime mwathani twacokeria ngatho ni tondu wa kiugo kiu twaria na andu ayaku twahoya kiugo giki mwathani gituike ni gia kuhingura maitho na gutaukwo kwa andu aingi mwathani aria makoretwo makigerera maundu maramanyarira ta family mwathani twahoya tukaya kureka ignorance ya kuhuthia horo uyu mwathani ithamake thiini wao no ni twahoya ukuri waku uria wonekaga mwathani kuhitukira wikiugo giaku Ngai wa matu-ini woneke ni tondu wogoci wa ritwa riaku ndahoera mundu wothe murwaru na mundu wothe wina mundu murwaru mundu wothe mwathani wina mundu wi thina angi mwathani menjera angi mwathani mena mathina maria maturaga family-ini ndahoya Ngai toria uturaga muoyo utamburukie guoko gwaku mwathani no ringe ciama na nigetha mwathani ukuri andu aya na ona weka guo ngumo no goci na gitio murungu igucokerera twakorera twagutia rathima station ino mwathani ona rathima muroithi witu Kiarie ndamuhoera mwathani umwaramirie njira na maundu make na njira ciothe ni tondu wogoci wa ritwa riaku ni twagutera twakwera tondu wi Ngai o thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani twahoya na twacokia ngatho amen and amen riu muthikiriria tukinyia hau na tukumwendera muthie mukiendagwo ni Ngai na mukiendagwo ni andu na muthie mugitheremaga amen